rita maria ikoretwo ikigerera makiria thina wa kuimwo kigina kiganu ya gukinyaniria mihango yayo kurigana na muthurimi munene wa budget Ndagitari Margaret Nyakango ona gutuika wabici yake yabataraga ciringi bilioni 1.6 ukinyaniria mawira mayo. Ministry ya kigina ya mathukire o ciringi milioni 778 ayo ari muigana ona utakinyite nuthu ya kiria mabataraga. Riu Nyakango akiuga mihango yao ekirie kugia igesha. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe wina ripoti ino. Madam COB, good morning and welcome. Nĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate gĩkĩgĩna na bajeti kĩrĩa ũrĩngĩ kĩarahũrire mateta kuma wabici ya mũthũrimi wa budget Margaret Nyakango ũrĩa ũmũthĩ woire ihinda kwĩitũrũra ciĩgiĩ kũhatĩrĩrĩka kwa wabici na mathĩna marĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio. To come and give us some input. Kurigana na Nyakango rĩu wabici yake ĩkirie kũremererwo nĩ mamwe ma motungata marĩa ethukĩirwo kĩwatho kumana na ũkunderu wa kĩgĩna. Kwa mũhiano harĩ mwaka tũrĩ wa kĩgĩna yatanyaga gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.6 kũrĩa wacokire kũheo kĩgĩna gĩa ciringi milioni 778 mũigana ũrĩa ũtakinyanĩirie nginyagia nuthu ya kĩrĩa mahoete. Nyakango agatarĩria atĩ gũkundera gũkũ gũcũngĩrĩirio na wabici ĩno kũremwo kwandĩka aruti a wĩra na mĩcara ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩa nginyagia ũmũthĩ maabitha 7 marĩkĩtie gũtiga wĩra kumana na moritũ marĩa magereire thengia wabici ĩno gũkorwo ĩkĩmũrĩkwo o hĩndĩ. Part of the reason is why are the staff leaving? The staff are leaving because our office is very popular and has a very high reputation but poor pay. Now, a combination of those two is not a good combination. Harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 wabici ĩno yetĩtie kĩgĩna kĩa mĩcara kĩa mũigana wa ciringi milioni 718.5 ĩndĩ yaheirwo ciringi milioni 529.7 kũrĩa matigirwo na ũkunderi wa ciringi milioni 182 na kũrĩa ningĩ metĩtie ciringi milioni 108 cia kũhũthĩka na gũthũrima honge cia thirikari na kaunti mbere ya gũcithukĩra bajeti ĩndĩ maheirwo ciringi milioni 25. Nyakango akiuga hatirĩ ũndũ ũtangaja wabici yake no ĩkoremererwo nĩ gũtabania ũthũrimi wa kinyi na wa naihenya honge-inĩ ici. There has been no career progression guidelines. So those people who are employed as far back as 2012, they are still in the same position. It is little wonder that they have been disappearing. Public sensitization forums on budget implementation is also part of our role, and we targeted to do at least 2 public sensitization forums. As of December, we had not done any, and we are not likely to do any for the rest of the year due to budgetary constraints. Ningĩ harĩ ciringi milioni 200 iria wabici ĩno yetĩtie cia kũmahotithia gũtabania mogarũrũku harĩ watho wayo wa mwaka wa 2016 hatirĩ ndururu na imwe mahetwo kũrĩa ningĩ wabici ĩno ĩimĩtwo kĩgĩna kĩrĩa yetĩtie gĩa ciringi milioni 50 cia kũgĩa na mĩtambo ya kĩrĩu ya gũthũrimaga bajeti cia honge itiganĩte kũrĩa ona haha ĩtahetwo ona ndururu. The COB Management Information System, this is a reporting system where the counties will be uploading their budgets and the reports online so that we don't have to handle a lot of paperwork. We budgeted 50 million for that, we have gotten 0. Ever since I joined the Office of the Control of Budget, I have never gone anywhere. This is my 6th year now. I have never gone anywhere. I have never done any benchmarking. I've not. So me, I didn't get any training. So I had to sort myself out. Ona thengia bata mũnene wa wabici ĩno harĩ kũnyorotha mĩhũthĩrĩre ya mbeca cia bũrũri. Ciũria cia ũrĩa wabici ĩno ĩngĩruta wĩra wega hatarĩire mĩthia igathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Rĩu thirikari nene ĩkĩorotwo tondũ wa gũkĩrĩra Nyakango ĩndĩ nĩ ũndũ wa nginyagia kuna wabici ĩno moko na kũmĩima kĩgĩna kĩiganu. Handũ-inĩ ya Kameme TV retoroko nĩ Bataro wa Mwangi. Na rĩu President William Ruto aya gũkorwo arahũthĩra icera rĩake kaunti-inĩ ya Nairobi gũthima ũriku wa iria ũteti-inĩ makĩria thutha wa ngeithi ciake na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Athomia maũndũ ma kĩũteti maugĩte atĩ Ruto ningĩ arageria kũhũthĩra ũrata wao na Raila nĩguo agerie gũcokereria ngumo yake ya kĩũteti akĩhũthĩra arũmĩrĩri a Raila. Kimani wa Ngunjiri ena riboti ĩno.
Icera rĩa thikũ ithano rĩa President William Ruto gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩmũrĩkĩtwo na ndurumeni cia kĩũteti amu rĩratabanio ihinda rĩnini tu thutha wa ngeithi gatagatĩ ka Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Athomi a maũndũ ma kĩũteti nĩ maheanĩte ũtaũku wa maũndũ matiganĩte marĩa Ruto ararongoreria gũkinyanĩria icera-inĩ rĩrĩ na mangĩ marĩa mareyumĩria ũteti-inĩ. Kwa mũhiano, kũronekana ta Ruto arahũthĩra icera rĩrĩ gũthima ũriku wa iria rĩa kĩũteti na hihi akĩgeria kuona kana ngeithi ciake na Raila nĩ ciĩtĩkĩrĩkĩte na kana nĩ cikũnyihia ũregani mũnene ũrĩa ũkoretwo mũng'etheire ũteti-inĩ wa bũrũri. Ruto nĩ kampeni-inĩ arĩ ngirimiti marekanĩrire na Raila nĩ akũmũteithia gũcokia kamuoyo ga ũteti tondũ nĩoĩ Akenyanzi nĩ marĩkĩtie nake, koguo aracaria nĩ gasturua ngĩranga narĩ ono nĩ andũ maiganona oneka nĩ akũmaibia. Ũru wa ngoro no ũronekana atĩ matingĩthi mathiko ma Chebukati ona kũngĩkwatia, koguo matitigĩte mbara, koguo ona mbara ya Ruto nao rĩ ĩrĩ oho. Ũteti wa Nairobi ũkoragwo ũrĩ na ũrugarĩ mũingĩ hĩndĩ ciothe kũrĩ na gĩthurano kĩnene, ona gũtuĩka Raila nĩ akoretwo akĩonania gũkorwo arĩ na hinya wa arũmĩrĩri aingĩ gũkũ Nairobi, na amwe a arũmĩrĩri rĩu nĩ metĩkĩrĩte rĩtana rĩa Raila kũnyita thirikari mbaru, na ũingĩ wa arũmĩrĩri aya nĩo ngathĩ ĩrĩa Ruto aronekana kũgeria kũranga nĩguo aikare arĩ igũrũ kĩũteti. Roysabu nĩ jenzi okĩte gũcaria tondũ nĩ kwaumĩte andũ aingĩ mũno. Nĩ ũkũririkana mbara ĩrĩa yarĩ kuo ya jenzi Roysabu na Gĩthũrai, nĩ jenzi ĩyo arageria kuona kana no mamwĩtĩkĩre. Nĩ ũndũ wa kũnyitana na Ruto nĩ egũte Nyanza 30% cia kura ciake. Country wide rĩ nĩ egũte 60% cia followers ciake. Tondũ rĩu rĩ gũtirĩ problem arĩhota gũcubu na ũyũ ihonia andũ na mbeca icoke mũhuko. No ona kũhanora ũguo kũrĩ ona ciũria cia kĩrĩa kĩratũma amwe a atongoria arĩa makuruhanagio na Raila mage gũkorwo na Ruto icera-inĩ rĩake. Hamwe nao arĩ nĩ ambunge Tim Wanyonyi na Babu Owino, hamwe na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, na ataramu maugĩte atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ ndama cia ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩcio irathakwo haha. Baba nĩ athiĩ kũnyitana na mũndũ ũcio ũtarendwo Nairobi. Nitakuga Wanyonyi athiĩ hau gĩtĩ gĩake kĩa nginya kĩa Westlands nĩ kĩora. Babu athiĩ hau, Babu ndangĩthurwo gwake agĩkuo arĩa maikara constituency yake mataikĩtie kura. Athiĩ hau nĩ acurĩra hau. Sifuna nĩguo tuĩke senator mũndũ abalancaga makabira Nairobi na kũrĩa kura irĩ. Koguo matingĩtĩkĩra gũthiĩ tondũ mamenya ground ũrĩ ha abunge matingĩtĩkĩra mamenya ground ũrĩ hana. Koguo rĩ egũtwarwo ũguo baba acoke thutha kahora na nĩ baba nĩ akĩwĩ gwĩthambia. Aroga ngari ĩgĩthiaga ĩkakorobati na ndangĩũmĩra. Ĩno arĩ ĩgĩikũrũka kĩnungi arĩ kakorobati Ruto akĩmũrora ũguo rĩ akore ndarĩ bathi-inĩ. Nĩ aumire na mũcemanio na Naivasha. Akĩanĩrĩra icera rĩake gũkũ Nairobi, Ruto augire atĩ makũrĩtabania hamwe na Raila, na thikũ igĩrĩ cia mbere Raila ndonekanĩte icera-inĩ rĩu, na athomi maugĩte atĩ gũkorwo Raila nĩ araugĩrĩirio mwena wa Gĩthii kũrĩa akoretwo na uge mũnene wa kĩũteti kwa ihinda iraya, nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũratũmire macenjie mũbango gũkĩonekana ta Raila angiugĩrĩrio ona icera-inĩ rĩa Nairobi na hihi kũhaka ndoro ngeithi ciake na president makĩria. Tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi. He will not be in a hurry anymore, if you ask me, to accompany William in his strong area. 1, 2, he might never go with William. I mean, he will just tell him to, I signed, you go and sell yourself. He might never accompany William. So, ni ekũlose according to niĩ. Tondũ oka akua mũrigo wa mũndũ ũngĩ. In fact, nĩ kwambĩrĩria kuona siasa ingĩacecu wega. Rĩu andũ no matigane, nĩ megũtigana na Ruto hanini, rĩu nĩwe merekeire mo kwa attack. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani Wangũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Thirikari nĩ yanĩrĩire mũbango wa gwaka werũ nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas
Itemini rĩa gũtua nyũmba ĩno gĩtũmĩro kĩa mĩcemanio ya gĩbũrũri. President anĩrĩire o hĩndĩ ya mũcemanio na nduthi yake ya maminista ũmũthĩ. Mĩario yake ĩgiũka rĩrĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua eriga kuga nyũmba ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwendio. Oho nduthi ya maminista no ĩhĩtũkĩtie gũtigithia ũhũthĩri wa mabati ma asbestos marĩa makuruhanagio na mũrimũ wa cancer waki-inĩ thĩinĩ wa honge cia mũingĩ oro hamwe na cia andũ kĩũmbe. Irumia rĩa ica ikuhĩ kũrĩ thirikari ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩerĩga kũmĩgiritania na wendia wa nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas, akiuga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gũtiriha thuguri ĩno na raia ũmwe kuma bũrũri wa Turkey. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ikiletwa pale cabinet nikapinga. Peke yangu. Watu wengine wote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hiyo. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Thutha wa thirikari kũregana na mĩario ya Gachagua, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũndũire Umi Bashir akiuga taito ĩrĩa nyũmba ĩno yegwatĩire mwaka-inĩ wa 1971 ĩrĩ o moko-inĩ ma thirikari. Rĩu President William Ruto augĩte waki wa nyũmba ĩno werũ ũkwambĩrĩria ciumia 2 ciũkĩte. Ikaro-inĩ na nduthi yake ya minister mũcemanio-inĩ wa kwarĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria, President Ruto augĩte matanya ma thirikari nĩ kũgarũra nyũmba ĩno nĩguo ĩhũthĩke gũtabanĩria mĩcemanio ya gĩbũrũri. Ihinda-inĩ o rĩu nduthi ya minister nĩ yanĩrĩire mũbango wa kweherio kwa mabati ma asbestos honge-inĩ cia mũingĩ na andũ kĩũmbe nĩguo kũgitĩra mũingĩ mayarĩ mabati makoretwo magĩkuruhanio na mũrimũ wa cancer. Mabati ma asbestos nĩ mahũthĩkire mũno rũhonge-inĩ rwa waki mĩaka-inĩ ya 1960 na 1970 marĩa nginya ũmũthĩ ũyũ makoragwo nyũmba-inĩ nyingĩ cia thirikari, mathibitarĩ hamwe na mathukuru. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, no tũkũhũmũka oro rĩngĩ oro hanini riboti makĩria ona twacokereria. Karibuni, hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali.